Arutani a mathukuru ma junior secondary kuma gicigo-ini kia mbunge kia Nyeri tauni ni mamukirite mathomo ma mitambo ya kiriu maria makumateithiriria gutwarana na mahinda. No riu ciana cirikaga maundu aricio cigethondekera akoni programming iyo cikeikira mwana ena freedom ya guthondeka kiria giothe arenda under the guidance ya mwalimu. Koguo ni githomo turona kiega muno na nginya ithu arutani ona tutare turakinyeria arutwo ni turona ni githomo kiega na turaigwa gigitukenia ithu enyewe. Motivated muno guka guthoma niguo nani transfer the same to ciana iria ndirathomithia which will have a impact njega muture-ini wa ciana icio. Arutani aya makiuga hau kabere marahinyĩrĩrĩkaga kwaga guthomithia mathomo maya kuona matirakoragwo na umenyo uria mari naguo. Tũrĩ na thĩna mũingĩ mũno tũgĩthomithia arutwo tondu wa mbere tũrĩ na thĩna mũingĩ tondu CBE yambĩrĩria twarutirwo high schools tukirehwo gũkũ guthomithia CBE no kindu gĩgĩtwo infrastructure ni kindu kimwe gĩtũreheire thĩna mũno tondu tũtirĩ na indo cia guthomithia ciana ici. Ugakora kuri party cia githomo batie guthomithia no ndũĩ na knowledge iyo na ndũĩ ukumathomithia atia cause ndũrĩ na information ndũĩ na skills iyo batie gukorwo transfer kwĩ ciana icio. Gikundi gia Science Innovation Africa unyitanĩri na gikundi kia Homo Matinga Foundation nio maratabania mathomo maya thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Program yo despite gukorwo ati nĩ thĩinĩ wa curriculum ni tukoretwo tũtagukorwo tũgĩthomithia ciana citũ na tũrerutĩra niĩ ta mũndũ kĩũmbe ta senator wa Nyeri na kana organization yake NGO yake turanyitana nigetha tukorwo tũgĩthomithia arutani a Nyeri aja primary na JSS kwambĩrĩria mwaka ũyũ makorwo magĩthomithia ciana cukuru nigetha mĩaka ĩngĩ ĩigana ũna ĩgũka cukuru cia Nyeri ciothe gũkorwo atĩ mwana agĩkinya grade 9 gũtiũtoĩ kũhũthĩra computer. Magũkorwo makĩgererio thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ mũrutwo ũcio akĩrĩkia kũgraduate akiuma thĩinĩ wa JSS Junior Secondary School aingire Senior Secondary School ni agũkorwo arĩ na foundational, the kid will be foundationally equipped. Ũguo mwana ũcio ni akũhota kwa advance na computer studies nikio ukuhota kuona riu tukirikia gwiko arutwo aria magũkorwo magĩthie for computer science magũkorwo marengi gũkĩra mbere. Riu thirikari igithingatwo kunyitanĩra na ikundi ta ici niguo gutigĩrĩra arutani othe marĩ na ũgĩ wa guthomithia arutwo mathomo maya. Reke metekere kurehe resources into this so that we work together. We have the skills, no resources nicio iraga. Uguo korwo thirikari no moke matu support thĩinĩ wa program ĩno. Gũtirĩ mwarimu ona ũmwe thĩinĩ wa Nyeri County, gũtirĩ mwarimu ona ũmwe thĩinĩ wa Kenya ũgũtigwo na thutha. Na nikio tũrauga tũrĩambagĩrĩria grade 4 tuthiĩte na mbere ũguo na nikio twacira twarĩkanĩra on tucoka gũthondeka symposium macindano nigetha ciana citũ igatiga gũcindana kũhũra mũbira o gũteng'era magacindana gwĩka programming tugeciria atĩ tũkwenda kũiga Nyeri in the digital map, global map ya digital makorwo magĩka maũndũ marĩa ciana iria ingĩreka thĩ icio ingĩ. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Bogo.